Ndakugeithia mũno mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkora kũigĩte muoyo na nĩakanjiga muoyo na ngakena nĩ tondũ Ngai nĩatũhe mahinda mangĩ ma kũgayana kiugo gĩake. Njĩtagwo Ann Kariuki na nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ warĩa othe manjĩroragĩra na maroraga mwochagi video ciakwa cia mahunjio na cia nyĩmbo kuma gũkũ bũrũri-inĩ mabũrũri ma nanja America, UK, Korea, Qatar, Dubai, Saudi Arabia na Australia na mabũrũri mothe ma nanja marĩa mothe meroragĩra video ciakwa. Ngai aromũrathima nĩmũnie nĩkarĩnjaga na mũkahe hinya wa gũtũma thiĩ na mbere. Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩka wega na kũmũrathima. Ndĩrenda tũgayane kiugo gĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Isaiah 54 na kamũhariga 17. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo wa gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ wĩciria-inĩ rĩ, nĩũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtaũre tũkĩmenye na ũthondeke mĩtũrĩre itũ na ũmĩagĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Mũrata wakwa kiugo gĩkĩ nĩ kiugo nyendete mũno na nĩ kiugo njũĩ onawe nĩwendete mũno hihi na wanakĩhũthĩra matukũ maingĩ na mahinda maingĩ. Na kiugo gĩkĩ nĩkĩngenagia nĩ tondũ kĩaragia ũhoro wa ũgitĩri. Nĩ tondũ rĩrĩa maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara, nĩ assurance Ngai akoragwo agĩtũhe atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa ũgatuĩka wa kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ ndĩramenya gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre itũ nĩ gũkoragwo na mĩtĩ mĩingĩ mũno tũkoragwo tũthondekeirwo. Ĩmwe tũkoragwo tũthondekeirwo nĩ thũ citũ, ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo tũthondekeirwo ona nĩ caitani. No maandĩko matũhe assurance ũhoro wa atĩ gũtirĩ ona ũmwe, gũtiramakania nĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgũkĩrĩire. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthondeketwo ũgatuĩka wa kwagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ tuonaga mahinda maingĩ rĩmwe arata nĩ matũkĩrĩire rĩrĩa rĩngĩ tũgokĩrĩrwo either mawĩra-inĩ, rĩrĩa rĩngĩ ona itũra ũkona andũ nĩ maragũkĩrĩra na angĩ nĩ maragũthiĩra, ona amwe thaa ici mararĩra nĩ tondũ nĩ athiĩre wĩra-inĩ, ona amwe no ũkorwo metereire marũa ma kũbutwo. Nĩ tondũ kũrĩ na mũtĩ wa mbara wambararĩtio igũrũ rĩao nĩ thũ ciao, icio marutithanagia nacio wĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arakũhe assurance mũrata wakwa atĩ ndũkagwĩtigĩra, nĩ tondũ mũtĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ tondũ mĩtĩ ĩrĩa tũthondekagĩrwo nĩ caitani ĩthondekagwo nĩgetha ĩtũnine, ĩthondekagwo nĩgetha ĩtũharaganie. Kũrĩ andũ mathiagĩrwo nginya mabiacara-inĩ, ũgakora mũndũ biacara yake nĩ ĩrathiĩte wega mũno, no nĩ tondũ wa kũiguĩrwo ũiru rĩ, ũkona mũndũ nĩakwambararĩria mũtĩ, mũndũ ũcio agathiĩ kwa mũndũ mũgo kana athiĩ kwa ragũri nĩgetha aharaganie na nĩgetha athũkie biacara yaku. No Ngai mũthenya wa ũmũthĩ aratũhe kiugo kĩa assurance atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe, kwoguo gũtiramakania kana mathiĩte kwa rogi kana nĩ kwa ragũri kana nĩ kũ kana nĩ kũ mathiĩte. No Ngai aratũacua atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkũgacĩra. Nĩ assurance ya bata atĩa na ya goro atĩa Ngai aratũhe mũthenya wa ũmũthĩ. We ũkĩrĩirwo nĩ thũ ciaku rĩ, we ũkĩrĩirwo nĩ maũndũ na iũndũ rĩ, ũgakora wageria kwĩgarũra ndũrahota rĩ, Ngai arakũhe assurance. Na niĩ mahinda maingĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ mahinda maingĩ rĩrĩa ndĩrahoya nĩ maita maingĩ mũno hũthagĩra ciugo ici, nĩ tondũ nĩ ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya. Nĩ tondũ mahinda maingĩ ngĩrĩkĩrĩria mahoya kana gatagatĩ-inĩ ka mahoya nĩ ngoraga ngĩra Mwathani, no weapon fashioned against me shall prosper. Nĩ tondũ nĩ menyaga atĩ mĩtego nĩ mĩingĩ, mĩtĩ nĩ mĩingĩ yambararagio igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. No ndamenya ũndũ ũmwe, atĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ araniacua atĩ gũtirĩ ũkũbaũru, ngagĩa na hinya na ngomĩrĩria. Amwe nĩ mokĩrĩirwo nginya mawĩra-inĩ na ũgakoraga atĩ
ni urutaga wira waku wega muno no kwina mundu urakwenjera na kurungu uragutinia miri na kuria rungu tondu ni arona hihi haria werekeire ri werekire hihi kwa icio ngathi werekire kuheo promotion no ukona mundu ngine ara kuiguira oiru agaguthi agigutinagia miri nigetha nduka kuheo promotion iyo ari angi mathani ni akinyete ihinda riao ria kuheo promotion no kuri andu maramathiera nigetha matika kuheo promotion iyo no muthenya wa umuthi ngai atwira atiriri ati muti ucio ri wambararitio iguru ria muturire waku ri ngai ndekureka ugacire ona rurimi ru rugukagirira ri rurugaga uri uhana ri rurugaga ati ndugu succeed ri rurimi ru rugaga ati ndukumeki ri rurimi ru rugaga biacara yaku ndikufauru ri rurimi ru ngai arauga ati ndutihire ndugutuika rwa gukinyanira na rutikugacira ngai ndekureka rugacire ni tondu wa ki ni tondu ngai niakwendete murata wakwa na ni aragwiciria meciria mega na ni arajiciria meciria mega na nikio turerwo ni mandiko atiriri ati gutiri ono umwe ukugacira ni mahinda maingi muno wanategerwo mitego ona kuri andu aingi muno managategorwo mitego ya kuragwo no ngai akamategurira ni tondu wa ki ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa kumenya ati ucio ni muti wambararitio iguru wa mundu ucio ngai akategura mutego ucio muthuri ucio egutegeirwo hihi mutego wa kuragwo agetererwo ni aici kana akora haria getini no muthenya ucio ri muthuri ucio agakorwo muthenya ucio ndekuinuka ni atumirwo hihi ni bosi yake wira kundu kuraihu akaga kuinuka muthenya ucio ngai akamutegurira mutego ucio ngai akamuhereria muti ucio ugakorwo hihi woherio handu ni andu nigetha makwike uru no ngai ni tondu nwatha nyingi ri agatuma njira iyo megwiciragia niho ukugerera ri ukaga kugerera ukagerera gacira kangi ngai agagutegurira mutego ucio jehova ngai ni mwihokeku ati wategerwo mutego ni ari gutegoragira wona wenjerwo marima ni ari guthikagira ni tondu wa ki ni tondu atuhe assurance muthenya wa umuthi ati gutire muti ono mwa bara uthondeketwo nu kana nu ugutuika ba kugacira wira-ini waguo na ni wega tuikarage tukigwetaga ciugo icio na riria hingo ciothe riria turi mawira-ini maitu na riria tureka maundu maitu rekei tukadigiriaga kiugo giki kia ngai ni tondu kiugo kia ngai ni muoyo riria uraumagara ugithii wira ugithi mihango yaku declare this word ati ni ndaumagara ngai na gutire muti wa bara wa accident wa mikora wa undu wothe muru ukuhanikira ni tondu jehova ngai wi hamwe nani umagarania nani jehova no cokanie hamwe nani ciana ciaku igithi cukuru declare this word upon their lives ukira mwathani ciana ciakwa ni ciaimagara ni ciathii cukuru ndaria kiugo giaku ati gutire muti ono mwa bara uthondeketwo ni ngoma kana ni thu ugutuika wa kugacira ciana ciakwa ciguthi cukuru cigutinda igithaka wega ni ciguthoma wega na ni cikuinuka wega gutirĩ hĩndĩ megucamania na hijackers kana kidnappers makidnap ciana ciaku ni tondu wa ki ni umathiururukiirie na kiugo kia ngai na kiugo giki kia ngai ni tondu ni hinya ri it is power na kiugo giki tondu ni kiprotectaga ri ni gikuprotect ciana ciaku hingo ciothe riria ureka mawira maku ungurwo ni kaundu urenda kwambiriria ni getha gatikarugame kana gatigatuike ga gustagnate ni wega kwaragia kiugo giki ukira ngai ni ndirambiriria kabiacara na kabiacara gaka ri jehova ngai ndagutheita gutikagia muti wa mbara ono umwe ukugacira iguru riako gutikanagie aici meguka gutua nduka ino yakwa gutikanagie mikora ikandunya kana yuke biacara-ini ino yakwa yuke na mecinga yuke indunye mbeca ciakwa kana yuke I break into my business ukagitira business yaku biacara iyo yaku migitagire na kiugo kia ngai migitagira na kiugo giki no kiraga ngai hingo ciothe ati wegitira na kiugo giake na tondu kiugo kia ngai ni kia ma ri na ciranio ciake ni ina amenire giki ni kiranio giaku ngai akwiriire wigwatire kiranio giki na mahinda mothe riria ureka maundu maku uririkanage wega atiriri ati kiugo kia ngai ni gikuprotectete as long as you are going to declare it kuguo hingo ciothe ri ukaririkanaga kundikiria kiugo kia ngai ni tondu mandiko moigaga atia ati we shall declare a thing and it shall come to pass kuguo riria twandikiria ugitiri ri ngai ni ari tugitagira ni kii gikuthuretenete thiini wa muturire waku ni maundu mariku marakuguoyohia ni murimu urakuguoyohia ni urona togukua declare the word ni urona tohotekire declare the word ni urona tokubutwo declare the word ni urona ta guthiirwo na ta maundu maku meguthukana declare this word
Nyurona tahi vizeo, wadi ko apply do koheo. Declare the word. Era gai, I declare and decree. Ate dadi kwa visa, ne koheo vizeo. Nyutodo gai eko put modoria wagiride in that office. Gai nieko dodeka maudu maku. Nigeza wadi kore kwa visa ri, otioke waku watira visa yaku. Gotire moti onomo wabara. Urithondekwo igũrũ rĩaku ũgũtuĩka wa kũgacĩra. Nĩ wega mũrata wakwa, ũndikĩrage kiugo kĩa Ngai. Ona niĩ ndikĩrĩa kiugo kĩa Ngai. Ngĩgaya Mwathani, niĩ nĩ ndĩramenya na ngetĩkia atĩ o ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, atĩ niĩ ndigũkua. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ menyete wega atĩ no weapon fashioned against me shall prosper. Ona mangĩthi kwa rogi nĩgetha ngue, ona mangĩthi kwa haragũri, ona mangĩthi kwa devil worship, kũrĩ guothe mangĩthiĩ mangĩrĩre mĩthaiga kana mathiĩ makarute magongona marĩkũ, atĩ nĩgetha ngue, niĩ nĩ njĩrĩte Ngai ndingĩkua, because I know that my redeemer liveth. Ningĩ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, no weapon. Kũguo ona kana meke atĩa kana meke atĩa, nĩ ndĩramenya niĩ nĩ ndĩratũra muoyo nĩgetha ng'anage mawĩko ma Jehova. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, nĩ wega kũndikiriaga kiugo kĩa Ngai. Nawe wandikiria, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩkĩhingagia. No nĩ ũru mũno gũkiraga ũkĩmenyaga ciĩranĩro cia Ngai atĩ nĩ atũhete ciĩranĩro icio na twandicikiria, when we declare them, ate Ngai nĩ akũhingia, no ũkaga kũndikiria. Mũthenya wa ũmũthĩ, I challenge you, wĩmenyerie kũndikiriaga kiugo kĩa Ngai. Wĩmenyerie rĩrĩa wa threatenwo nĩ maũndũ thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku, rĩrĩa wona maũndũ ta megũthũkana, rĩrĩa wona ta ũkirie gũtahwo, ĩra Ngai, no weapon. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara, ũcio mũtĩ wa mbara wa gũgũkĩrĩra, gũtirĩ ona ũmwe ũgatuĩka wa kũgacĩra. Rũrĩmĩ rũu rũgũkagĩrĩra, Ngai arorũtumia. Rũrĩmĩ rũu rugaga atĩ we you are good for nothing. Ndũngĩteithia, ndũngĩhota kwĩyakĩra kanyũmba, ndũngĩhota kwĩgũrĩra kamũgũnda. Rũrĩmĩ rũu Ngai arorũtumia, nĩ tondũ rũtirĩ hĩndĩ rũkagacĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũrata wakwa, kiugo gĩakwa kana ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ mũno. Nĩ atĩ declare the word. Nĩ tondũ wandĩkĩria kiugo kĩu kĩa Ngai, Ngai nĩ arĩkĩrũmagĩrĩra nĩgetha akĩhingie mũtũrĩre-inĩ waku. Nawe nĩ ũrĩkenaga na ũkagoca Ngai rĩrĩa ũrĩonaga Ngai agĩkũgitĩra, rĩrĩa ũrĩonaga Ngai agĩkũhingĩria maũndũ marĩa wamwĩhokera, nĩ tondũ wa kwaria kiugo thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arokũrathima na agwĩke wega, na athiĩ na mbere na gũgũteithia, gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtũragia muoyo. Ngai agwĩke wega. Mwathani, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Watwĩra atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ũgatuĩka wa kũgacĩra. Twagũthaitha Mwathani, wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra kiugo gĩkĩ, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũkĩhingia. Na mĩtĩ yothe ĩthondeketwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, Mwathani, kana nĩ arogi, kana nĩ aragũri, kana nĩ thũ citũ, kana nĩ Saitani, twagũthaitha Mwathani, ũtuĩke wa kũmĩharagania na ndũkareke ĩsucceed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũhoya Mwathani, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.